Akenya megũthiĩ na mbere kũrikarika mĩhuko nĩguo kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma o mũthenya nĩguo thirikari yone igoti rĩrĩa ĩratanya rĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka wa 2021 na 2022 kuona bajeti-inĩ ĩno ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi birioni 600 iria itoĩkaine kũrĩa ikuma hamwe na magoti marĩa rĩu Akenya mongereirwo nĩguo mbeca ici cioneke nĩ kuongererwo kwa ngasi, marĩhi ma motungata ma bengi na marĩhi ma kwaranĩria na thimũ na marĩa ma kũingĩra mĩtambo-inĩ ya nenda. Kambuni ciothe cia mĩtambo ya ũkinyanĩria igĩtanywo kũnengera thirikari ciringi birioni 8 kumana na marĩhi maya. Gũkĩrĩ ũũ, onjoria a ngasi mĩena ĩtiganĩte marauga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũhatĩrĩria mũkenya amu yongereirwo na makĩria ma ciringi 300. Niĩ ta mwendia wa ngasi kana ta mũtũmĩri wa ngasi nĩ hinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ rĩrĩa mambatĩria igũrũ gas na nĩyo ĩrahũthĩka mũno, ona niĩ ndikũhota kwendia, nake mwendia ũrĩa ũkaga kũngũrĩra ndakũhota gũka kũgũra. Rĩu ũkuona agũthiĩ mũno maguta-inĩ na maguta ti mega. No mangĩtũcokeria ngasi thĩ harĩa ĩrarĩ rĩ, no tũigue tũgĩkena. Juu customer sasa maybe wataingia kwa makaa, wengi wao wanaingia kwa makaa, so unapata kama per day nilikuwa nauza 3 ama 4, itabidi itapungua ni 1 ama 2 na siku inaisha. Muthenya wa kana tariki 2 mweri ũyũ wa mũgwanja nĩrĩo President Uhuru Kenyatta ekĩrire kĩrore gĩa kũhĩtũkio kwa watho ũyũ kũrĩa nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi auhĩte aikari a kaunti ya Nakuru kũgerera kuongererwo kwa magoti maya, akiuga akorwo nĩwe president maya nĩ maũndũ angĩrora na ritho rĩa gatatũ. I want to tell you, if God grants me the opportunity to be the leader of this country, I will lower the taxes. Tutapunguza ushuru. How will we lower the taxes? We shall fight corruption. How will we lower the taxes? We shall get rid of wastage. And we shall lower the taxes. Sasa mama anatoroka saloon kwa sababu mambo ni magumu, lakini KRA imemfuata mpaka kwa jikoni kuongeza bei ya gas. Sijui Ukur Yatani anafikiria nini. Mundu ucio akorwo aguraga gasi 900 wamwira 1100 akuona kaba agure maguta atigane na gasi nigetha ahote kugura mboga na ahote kugura maguta, ahote ni ahote kufeed family yake kana ahote kuruga kiria akũhota kuona. Koguo ithuĩ andũ a gasi tũrĩ ahinyĩrĩrie mũno, ona ingĩ moreire rĩu kwĩ maguta. Atongoria angĩ nao ta mũthikabu wa kanitha wa ICK Diocese ya Machakos Joseph Mutungi ũrĩa warĩtie arĩ Chicago kaunti-inĩ ya Embu erekeirie mũrũgamo ũyũ wa Kenya kuongererwo igoti kũrĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi. Nehemiah was to deal with these challenges. Overtaxation. Sijui kama hiyo itaendelea, Honorable Speaker. Overtaxation. Kuna kitu moja ambao sijui tutafanya nini. Unajua nikilipwa I pay as you earn. But nowadays I also understand ile pesa ambao naweka huko PF yangu huko CCK pia it is being taxed. Igoti rĩrĩ rĩongereirwo nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikinyanĩre ta waki wa barabara, gwaka thibitarĩ na kũgũra ndawa. Ona gũtuĩka kũringana na mũkenya ndaraigua ũritũ akĩringithania mũrutĩre wa igoti na motungata marĩa arabatara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.